mwihoko wakwa munene ati Ngai ni akurithite na gakugitira na gakumenyerera na ni ati ni akunengerete muthenya wa umuthi uri kiheo otoria nani ahete muthenya wa umuthi uri na kihe ari kiheo kuma hari ithe witu ni ndakugeithia na ngeithicia endo wa Mwathani to Jesu Kristo na ndiretikia wi mwega Ngai twakurathime guku tikungi ni Njata TV utheri wa ruriri ni ngetwo Bishop Paul Njoroge Kimani tafarira ni kiugo kia umuthi na ni thengio ni tondu kiugo nikio gituragia mundu muoyo. Mwathani aririe handu hangi akiuga tomugate wiki uturagia mundu muoyo no kiugo gethe kiuma kanua-ini ka Jehova Ngai nikio gitumaga mundu ature muoyo na nikio gitumaga mundu ature na thayu. Hakiri uguo umuthi kireke ituhoe nigetha tuigire thini wa kiugo kiu mundu wa Ngai arahura andu aigana no mere kiugo kanitha wa Njata rucine ne wanjiriria na muhunjia ni akinya kanitha ini riu nikuo turi na ni wega wikare wiiguite na nigetha tuigure Mwathani arenda tumenya muthenya wa umuthi na ni wega ni tondu wa Mwathani reke ituhoe haria hothe uri mundu wa Ngai. Fafa thini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega na ni wagiriire kuona Jehova Ngai we uturaga uyuritwo ni tha we uturaga uyuritwo ni utugi we ukoragwo uyuritwo ni uhoro wothe wa kuhonokania ni watukinyeria muthenya wa umuthi turi na thayu na turi na wega waku Ngai ithe itomukira ngumo na woci na giteo ni tondu ciaku Mwathani no muthenya ungi tutari turautura kana tukawikara Mwathani no ni tondu wa tha ciaku Jehova Ngai na gukorwo mbere itu ni twahoya nigetha Mwathani witikire gutuhingira uru wothe riu ningi ubangure mibango yothe ya shaitani ona ri thini wa bururi witu twabangura mibango yothe ya rucini rwa umuthera mibango yothe ya mucukani rucini rwa umuthi thini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo nyeta twakwira ni wega tondu no ukiiria gutuhe thayu no ukiiria gutugitira no ukiiria gutumenyerera ni twacokia ngatho ni hau tukinyite ni twacokia ngatho ni haria tutigitie Mwathani amu no guthie na mbere gutuika hinya witu no guthie na mbere gutuika uteithio witu Jehova thini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo turaria thakame yaku Jesu thini wa kaunti cia 47 turaria thakame yaku Jesu thini wa mihaka itu ya bururi uyu Mwathani turaria thakame yaku Jesu matuko mana maria meguka Mwathani na nigetha Jehova hinya wa mutharaba naguo kiria kuruta wira na nigetha hinge no rugamie uruothe murungu ritha thini wa ritwa ria Mwathani Jesu ni wega ni tondu wa Njata TV Njata FM rucini rwa umuthi rekereria wega waku rekereria roho waku Ngai rekereria hinya uria umaga hari muthamaki wa thayu ni turaingira thini wa kiugo kia muthenya wa umuthi baba ni ndahoya roho waku Ngai na mwiroreri wa Njata TV aria hothe arathikiriria Mwathani wa muoyo ukanigetha tuhithania na roho waku rekereria hinya waku kiria kingituguna gitwikire hinya Mwathani gitwikire muoyo kirio hariwe tuguuririe kuhitukira roho waku Ngai na weka ugo Jehova Ngai mutura muoyo kuria kurarite ndwari itiganite Mwathani rucini rwa umuthi Jehova Ngai mutura muoyo ni twaria thayu na ni twaria kuhona aria mararite na maundu makumagithia hinya na gikeno thini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo ni twatuma thayu rutamenyekaga uria utari kuma hariwe Ngai thini wa ritwa ria Mwathani Jesu na kukuria kwarahukitwo na thayu ni twagucokeria ngatho twakwira ni wega na ni wagiriire Ngai thengi muthamaki wa thana wa thayu urogoco no rokumio no rotio kuma kihumo-ini kia ngoro citu wega waku reke utuigane no tware na hamwe na ithui na ni thini wa ritwa ria Mwathani to Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen. Ngai toro kurathima na ni wega kuhoyaga Ngai na kuonagira Ngai handu wokira oro ugo mundu wa Ngai ni wega kurutagira igongona o rucini we mwene tondu Jehova Ngai ni akuhete akaima aingi muthenya uria witagwo umuthi tondu matiri ringi na thayu kana matiri guku no we wi muoyo na wina hinya na ni wokira na ni uraigua reke tunyitanire kiugo kia Ngai na kero taima na thayu kuhitukira kiugo kia umuthi tuniagia na thayu thini wa ritwa ria Mwathani Jesu tuigire thini wa kiugo na ira ni turaririe kiugo kirari kia magegania muno na turakionete thini wa ibuku ria Kolosai na ithungu nio Corinthians ritwa ria Ngai rirogocwo Akolosai ni 3 nio turathomete na nio iratwirite maundu maria mothe makoretwo makibatarania uthini wa Ngai na ni kuri na undu umwe mundu wa Ngai he kindu tureirwo maundu maria tureirwo maikarage ta makuite arimo
na nigucokera ringi hanini akorwo sai ni ithato ha maundu turiyo maikareta makwite ni undu ucio ri tuaga iciga cianyu na niho ndiramenya ati turakinyirie tuaga iciga cianyu iria iri guku thita ikwite nacio ni ici atiriri umaraya meciria mathuku na thuti njuru na kwiririria maundu moru ona gucumikira nakuo no undu umwe na kuinamirira mihianano na kumihoya turathie turakinya maundu macio ri nimo matumaga marakara magai makinyirire andu a ruciaro ruremu mwathani arongocwo niturania ati maundu macio mothe mundu wa Ngai nimo matumaga marakara magai makinyirire andu a ruciaro ruremu no ni atiriri mundu wa Ngai riria mundu eherera maundu macio mothe ni akoragwo akiehereria marakara magai na koguo thiini wa ratiri ngoro ni hotorogie ngoro-ini yaku ri niko kwina ratiri ya gwithima na tondu we niwe muira wa ngoro yaku ri na we tondu we niwe muira wa mithiire yaku ri ni ngimenya kana haria ukinyete na haria uri kana ni kuri marakara magai na ratiri ni njaga tondu ni twero maundu maria marahuraga marakara magai no riria mundu angikorwo athengeire maundu macio mothe ri thamiri ni yake ri uma na kihoto ni ati hatiri na marakara magai ritwa ria Ngai rirogocwo na niguo turoigaga atiriri bebe handagwo tareke tutumire bebe handagwo no riria bebe ikuhandwo ri giki kiana iguru ni gukua gikuaga no thiini wa bebe haria thiini ri ni hakoragwo na muoyo urio meraga ugaciara bebe ngi igana kwa igana ritwa ria Ngai rirogocwo kana 60 na no ituriga atiriri tarekei mundu wa iguru ikare wana iguru ikareta akwite nigetha thiini wa mundu wa na iguru ri dani kabisa mundu wa na iguru taria thiini pio ri uhoro wa muoyo umere thiini waku ritwa ria Ngai rirogocwo na uhoro wa muoyo wa mera thiini waku ri uguko gituragia bebe ya mera ri yuka gitoragia kiu kia na iguru tondu thiini wa bebe haria thiini ni hari na muoyo na ni hakoragwo na muoyo reke mundu wa na thiini ni tondu wa kugia na hinya ni tondu wa kugia na thayu ni tondu wa kugia na igongona okia gitoragia mundu wa na iguru nigetha marakara ma Ngai maundu maria marahuragira mundu marakara ma Ngai wendu kana korwo winamo ni ndikana korwo ndinamo na ha niho tukinyaga tugatuika riu arathime ni tondu ni tweheretie maundu maria marahuraga marakara ma Ngai tondu ngiaga kurakarirwo ni Ngai no nginya korwo wina kirathimo kia Ngai no ngikorwo ni urakarirwo ni Ngai hatire na kirathimo tondu Ngai arathimaga mundu kuringana ngoro yake iria ikarite mwathani arotuteithia ugo no nginya mundu wa na iguru na nimo maundu maya tumatifaru akiwa tumatuye tamakwite nigetha mundu wa na thiini ahota kumera wega ahota kugia na hinya ahota kugia na thayu kou thayu uikaraga na gukira maundu macio ma turacoka tukira turakirwa atiriri na maundu macio ri nimo matumaga marakara ma Ngai makinyagire andu a ruciaro ruremu na monemo mwathiaga namo ria mbere hindi iria matuire mumekaga no riri kiehe ni hari magiri marafatarania ninge ukiriria okweherio no keheri imaya mothe onamo marakara na mangurika na muku na kurumana na kwaria maundu mathoni na kanua tigaga ikuhenania na kanua o mundu na uria ungi kuona ati nimwe ya urite mundu uria wa mbere ona ciiko ciake na mukehumba mundu ungi mweru uria weruhirio o nginya agie na umenyo agakigia na muhianire uria na agakia na muhianire wa uria wa mumbire uguo ri ona turikitie utia maundu mari ari we okoragwo na tumangurika na no ugaga Jesu ni mwathani we oyukagirwo ni ugaga Jesu ni mwathani kuhenania na Jesu ni mwathani ma mothe ri uhoro wa moto kwa na moyo gutari na itheru na katiba no yekirirwo nigetha mundu wothe ukumihingia no gwathika ni tondu wayo hindiria Ngai anengeririe Musa kirima iguru nigetha tumenye atiriri thutha wa kuigua thutha wa gwathika ri kiugo giki gia tutongoria ri nigigatukinya kuria kioimite na nigigatukinya kuria katiba no yoimite tondu imite guku thi yoimite iguru ritwa ria Ngai rirogocwo mundu wa Ngai reke ituherie maundu maria mothe mangigiria tukinyanire thiini wa uthamaki wa Ngai na mangigiria twigire na kirathimo turi bururi uyu turi twetereire guthie kwa Ngai uria tutungatagira twarikia wira muraini riu twakeheria maundu macio ri muraini wa 11 niguo tureigaga atiriri akorwo saini 3 twi muraini wa 11 na uhoro-ini ucio ri gutigigia na Muyahudi kana Muyunani mundu ruite kana mundu utaruite mundu mushenji kana muskuthi ona ngombo kana mundu utari
ngombo no Kristo wiki newe uyuire wothe ritwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũhoro-inĩ ũcio wa gwathĩkĩra Ngai na gũtungatĩra Ngai rĩ hatirĩ mũndũ ũngĩrũgama auge niĩ ndĩ fulani niĩ ndĩ wa rũrĩrĩ fulani kana ndĩkĩ maandĩko maiga atĩrĩrĩ Kristo mwathani witũ Jesu nĩwe ũiyũrĩte kũndũ guothe ũguo na nĩkĩo tũronia atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũndũ guothe rĩtwa rĩa mwathani na nĩ kũndũ guothe ndũrĩrĩ-inĩ ciothe iruka-inĩ ciothe igũrũ na gũkũ thĩ rungu rwa thĩ gũturagio maru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesu ũguo Kristo Paulo agĩtarĩria akiuga atĩrĩrĩ nĩ kũiyũra aiyũrĩte guothe mũndũ wa Ngai take tũthiĩ na mbere tondũ ũcio rĩ kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai hallelujah amen we mũndũ mũthure nĩ Ngai we mũndũ wa magegania mũndũ wa Ngai na ũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ wamenya mũbango ũrĩa Ngai akoragwo naguo nawe ndamenya mũbango ũrĩa Ngai akoragwo naguo nani oigire twĩbata kwĩ nyoni ithano rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo we mũndũ wa magegania igũrũ nĩ kũĩkaine wĩ muoyo igũrũ nĩ kũĩkaine nĩ ũrabatara no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ mũthure nĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ mwamũre nĩ Ngai tondũ gũtirĩ ũtakoragwo na kĩheo kĩa gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wake kĩrĩa gĩkĩte gĩkĩ ũkaheo gĩkĩ niĩ ngaheo gĩkĩ we ũkaheo kĩu kĩngĩ na kĩcio ũngĩ akaheo kĩu kĩngĩ no nĩ wega gũtuĩka mũndũ mũthure na mwamũre nĩ Ngai nĩgetha ũikare ũkĩmenyaga wĩra ũrĩa ũhetwo o toguo tũgairwo we ũrutaga wĩra ũyũ we ũrĩa ũngĩ arutaga wĩra ũrĩa ũngĩ arutaga tũtirutaga wĩra ũmwe andũ a Ngai no ithuothe kĩrĩa twethaga no hũni rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no hũni hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũyũ aruti ũũ na niĩ nduti ũũ kĩrĩa twethaga no kĩndũ gĩa kũrĩa no nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũgairwo mawĩra ngũrani bũrũri ũyũ tũrĩ niĩ ndingĩhota waku tondũ nawe no korwo ndũngĩhota wakwa o mũndũ nĩ arĩ wake o mũndũ nĩ mũthure na mũthurĩre wake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũguo no ta ũguo maũndũ macio tũtharathimĩirwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ ona thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũgoka na ũrĩa tũthiaga nĩ kũrĩ na ũrĩa mũndũ akoragwo anengeretwo bata nĩ ũrie Ngai no menye wega waku nĩ ũrĩkũ nĩgetha ũtungatĩre harĩa harĩ haku mũndũ wa Ngai mũnaikio maandĩko maraiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio rĩ kuona atĩ mũrĩ athure rĩ nĩ Ngai rĩ mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe amen kuona atĩ tũrĩ athure nĩ Ngai o mũndũ nĩ mũthure na mũthure wake tugatuĩka andũ mendetwo nĩ Ngai yeni ũkĩrĩ mwende nĩ Ngai tamenya Ngai nĩakũhete muoyo mũthenya wa ũmũthĩ tamenya Ngai nĩakũgitĩrĩte tamenya Ngai nĩarareka ũigue kiugo gĩkĩ ũmũthĩ ithuĩ ndũkuona wendo wa Ngai mũnene rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ twĩciragia wendo wa Ngai nĩ ũkorwo na indo nyingĩ aca na ti ũru gũkorwo nacio no gũkorwo nginya wĩna thayũ tondũ kĩrĩa mwathani eranĩire kĩa mbere mũno mũndũ wa Ngai nderanĩire ũtonga atĩ nĩguo wa mbere eranĩire thayũ na wega wake rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ thayũ nĩguo ũkoragwo ũkuĩte maũndũ macio mangĩ mothe mũndũ wa Ngai kuona atĩ tũrĩ athure andũ amũre andũ ende nĩ Ngai atacokera tanyita hau mũndũ mwende we mũndũ mwende nĩ Ngai rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ke tũthiĩ na mbere tondũ ũcio rĩ kuona atĩ mũrĩ athure rĩ nĩ Ngai mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe rĩ rĩu haha nĩho tũrĩ mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha amen rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo he kĩndũ twendwo twĩhumbe he nguo tũrendwo twĩhumbe he kĩndũ ũrendwo ũgĩe nakĩo na nĩkĩo gĩkĩ ũndũ wa mbere nguo ĩrĩa ĩtagwo kwĩhumba nĩkĩ kwĩhumba nĩ kwĩhumba nĩgetha wĩhumbĩre mwĩrĩ kwĩhumba nĩ kwĩhumba nĩgetha gĩtũmi nĩ gĩa kwĩhumba Paulo akiuga atĩrĩrĩ maya nĩmo maũndũ arĩa mathurĩtwo andũ arĩa mathurĩtwo andũ arĩa matheretio andũ arĩa mendetwo nĩ Ngai mabatarĩte kũgĩa namo na nĩ ũndũ wa mbere tuona atĩrĩrĩ mwĩhumbei agagĩtuĩka andũ atheru mendetwo mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũndũ wa mbere mũndũ wa Ngai kũiguanĩra tha ĩyo nĩ nguo Ngai onaga mũndũ ehumbĩte agakena wĩ nayo angĩkorwo ndũrĩ nayo wĩ na ihinda rĩaku rĩa kũmĩmathia nĩgetha ũgĩe nayo na nĩgetha Ngai akona wĩhumbĩte agakena nĩyo ĩtagwo kũiguanĩra tha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ wega ũciandĩke we ũrandĩka nĩ wega we tũrathoma Biblia hamwe nawe ũthiĩ ũthomete nguo ĩtagwo kũiguanĩra tha-rĩ ĩhumbagwo atĩa yonekaga kũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ ũmũthĩ nĩ kũrĩ matirio nyingĩ ciũkaga
no kaigua tari na material ndungikena ona ugathie kundu kunene muno nigetha ugure material kuria ukumiona no muthenya wa umuthe ni kuri na material imwe itumaga nguo yetagwo kuiguanira tha. Hallelujah, ritwa ria Ngai rirogocwo na ukoro wagia nayo mundu wa Ngai nigetha ngoro-ini yaku eri uiguanagire tha gitumi-ini kia Ngai. Amen. Teka tuthie na nigetha tuthie break mundu wa Ngai tunyite nguo yake ni yake kuiguanira tha na gutugana. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Ici nicio nguo iria irabatarania ni kuiguanira tha. Nguo ya keri ni gutugana. Ungiguira mundu tha no mutugana kiria wina kio. Ogwa thana itomaga maugweno thana itomaga maundu manene mahoteke. Warikia kuiguira mundu tha niguo umutugaga na kiria wina kio. Turathie na mbere kumenya maundu maria mundu wa Ngai ubataire ni kwihumba nigetha akioneka maitho-ini ma Ngai oneke ari mwega na oneke ari mwagiriru tondu thutha wa guthengia maundu maria ma mundu wa tene tuona mundu uyu mweru ri niguo iri kwarenda wihumbe nigetha ukinyarire kuna maitho-ini ma Ngai. Tugacenjia mutambo thie na mbere tondu turenda kunyita nguo icio wega. Reke twambe tuthie break mundu wa Ngai.